mûirîtu ũrĩa wa Murang'a ũramenyekanire ta Frida wa ũkũrũ wa mĩaka 22 ũrĩa wakuire Juja demu-inĩ hamwe na mũthuri wene thutha wa ngari ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo ya mũthuri ũcio wamenyekanire ta Kiru kwĩitũrũrĩra demu-inĩ ya Juja na aya erĩ makĩrutwo nĩ makuĩte na gũtuĩka atĩ matiarĩ na nguo. Rĩu andũ nĩ mekinyĩtie na njĩra nene social media-inĩ cia mũirĩtu ũyũ na kwĩyonera mũgambo wake wa mũico nenda-inĩ ciake. Na o hau andũ nĩ makampĩte na njĩra nene na gũkorwo makĩlecture mũirĩtu ũcio ona kuona nĩ akuĩte. Mekinyĩtie na njĩra nene in lecturing the dead. Na rĩa mũico Frida Kamũyũ gũthiĩ page-inĩ ciake cia social media, it was her birthday last year, harĩa augĩte atĩ today is my birthday and my heart is full of nothing but gratitude. I pray that God will grant me more special days like this to praise him. Na Frida akauga ati Ngai amuhe mithenya mĩingĩ ya gucelebrate birthday yake, but unfortunately she never lived to celebrate the next birthday. Na hau andu ni mekinyetie na kwĩitũrũra na njĩra nene. Mũndũ ũmwe nĩ augĩte atĩ hii urembo yote inaenda kuliwa na mchwa, bwana ya mtu sumu, rest in peace, ajali haina kinga. Na mũndũ ũngĩ nĩokĩte na kuga atĩ beautiful soul, only God knows what happened, rest in peace. Na ũngĩ nĩaugĩte atĩ if only she knew that this would be the last birthday, rest in peace. Na mũndũ ũngĩ nĩaugĩte atĩ hakusema apewe long life, wacha akapraise huko binguni, rest in peace darling, we all have mistakes, may God be the judge. Na andũ nĩ mathiĩte na mbere na gũitũrũra meciria mao na angĩ makĩarĩria Frida Kamũyũ to ũrona haha. And as her soul rest in peace, tũkahoera famĩlĩ yao Ngai amahe thayũ. Nĩ ngatho nĩ kwĩyonera video citũ.